Nikugite na njikaikanio na njatũkano ĩrĩa yahuranĩtie aini thutha wa kwĩrĩkana SACCO ĩrĩa yambĩtio nĩ aini magĩtongorio nĩ mũini John Demerio nĩ haraganu na ĩtigĩirwo mũini ũmwe ũrĩa ũĩkaine ta Eva Maina. Ndeto ya kĩeha nĩ atĩ aini na ahunjia makoretwo magĩũkĩrĩra Eva Maina makiuga nĩwe ũĩ kũrĩa mbeca cia aini cithiĩte na kũũrio eyumĩrie kana anĩkwo nĩ ũndũ wa gwĩkũĩrwo kungumia mbeca nyingĩ cia aini. Kũringana na mũhunjia wĩ gatũ Bishop Kuria kana na rĩtwa rĩngĩ Man Kush augĩte Tamko nĩ haraganu na Eva Maina no nginya acokerie mũini wĩrĩga kũhotherwo mbeca nĩ Karangũ wa Mũraya mirioni 2 iria nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa ciathire onokorwo Eva Maina nĩwe wehokeirwo mbeca ici. Kũringana na Man Kush, SACCO ya aini ya Tamko yanjĩrĩirio nĩ mũtigairĩ John Demerio manyitanĩire na Ben Githae, Eva Maina, Peter Kĩgia wa Esther, Betty Bayo, Lois Kim, Jane Muthoni handũ-inĩ ha aini angĩ aingĩ. Rĩrĩa Demerio akuire aini othe maiguithanĩirie Eva Maina oe gĩtĩ gĩkĩ na thutha wa kahinda kanini Eva Maina agĩikia oficio othe arĩa matigĩtwo nĩ Demerio nja magĩtongorio nĩ Ben Githae, Lois Kim wa Mũting'oe na akĩoya gĩkundi gĩake kĩa andũ arĩa angĩahotire gwatha wega matakũmũria ciũria. Kũringana na mũini Jane Muthoni wa Materetha nĩ atĩ we thutha wa kuona maũndũ nĩ maritũha na gũtuĩka atĩ ndangĩahotire onake ona arĩ oficio gũtarĩria ũrĩa mbeca ciahũthĩkaga SACCO-inĩ nĩho andĩkire marũa ma gũtiga wĩra nĩgetha kwĩyeheria gũkua mũrigo ũtarĩ wake. Andĩka marũa macio aikirio nja na kĩgũtha na akĩmburokwo kũndũ guothe nĩ Eva Maina. Rĩu agakĩũria mbeca ciake ciathire kũ na cia iria aigithĩtie na Tamko ciorĩire kũ. Ũhoro ũngĩ ũrarituhia maũndũ makĩria nĩ atĩ mũini Karanja David nĩ ahotheirwo mbeca iria ciacokire gũtigwo moko-inĩ ma Eva Maina ũrĩa nginya ũmũthĩ atarĩ arekereria riboti ya ũrĩa mbeca icio makĩria ya mirioni 2 ciarĩkirie kũhũthĩka. Rĩu no makaya kuma kũrĩ aini Eva Maina agĩetererwo kwĩyumĩria nĩgetha atarĩrie ũrĩa gwathire na mbere. Bishop Kuria orĩtie aini othe matikanakuithie oficio acio angĩ mũrigo no ĩndĩ ciũria ciothe iria menacio mũrie Eva Maina. Rĩu wagweterera nĩ kuona ũrĩa Eva Maina akuga na kana nĩ ekũhota gwĩtheria ndoro ĩno hakĩtwo na njĩra nene nĩ aini. Atĩrĩrĩ andũ aitũ, Karanja David ũrĩa wainĩte mbeca rĩ nĩ ekĩirwo harambĩ nĩ Karangũ wa Mũraya na nĩ tũrecirĩria nũ waire mirioni 2 cia Karanja na Karanja nĩ mũndũ ũrathĩnĩka. Rĩu ona tũtigweterera Karanja no he mũndũ tũkwĩra tũcokerie kĩũria tondũ nĩwe warĩ responsible atwĩre kũrĩa mbeca cia Karanja David ciathire mirioni 2. Otherwise rĩ tũtingĩtuĩka tũteithagia aini aitũ nake mũndũ ũngĩ agatuĩka atĩ rĩu icio nĩcio mekũrĩa na mũka. Nĩ twarega Kĩgia thengio tondũ nĩ ũraumire na ũhoro ũyũ, but we are going to tell that guy no mũhaka acokerie Karanja David mbeca ciake na ngwanĩrĩra nginya rĩrĩa ngaigua mbeca icio nĩ ciacokio mirioni 2. Karanja David ena mathĩna maingĩ, Karanja David ena mathĩna maingĩ na nĩ ahotheirwo na ahothithĩrio nĩ Karangũ wa Mũraya. Karangũ akĩruta wĩra wake akĩrĩkia nawe ũgĩcoka ũkĩoya mbeca cia Karanja David ũgĩkĩra mũhuko mũkĩrĩa na mũkaguo. Ndakwĩra mbeca ciene nĩ ũracokia, ũguo nĩguo ndakwĩra na ndaheana ultimatum ya thikũ 2 ngokoro haha gweta rĩtwa rĩa mũndũ ũcio nĩgetha atwĩre mbeca cia Karanja rĩ ciathire kũ na arega gũtwĩra agĩtwĩre tondũ nĩwe watongoretie maũndũ mothe rĩ gwathire atĩa na mbeca nĩ ciarutirwo. Full stop. Na ini matige kũgiwo na mũndũ agatĩkĩra mũndũ ũragiĩka na wĩna thĩna advantage. Thank you very much. My name is Man Kush. I fear nobody. Nĩweka wega nĩ gũka mũthuri nĩ tũgũtĩĩte mũno thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra. Nĩ ndonaga TikTok karĩa ũgwĩkĩte na nĩ ngatho na ngiuma saruni nginya ndaiga nyambe ndige gũtumwo njuĩrĩ nyambe ngĩũke ngĩthikĩrĩria ũrĩa kuyeugai na he kaũndũ wa gweta kegiĩ Tamko watũma ndarakwo nĩ matũ mũno. Ndaririkana handũ hau nĩ ndoneire ruo. Niĩ ngwĩciria ndarĩ amanga andũ arĩa mambĩrĩirie Tamko tondũ ndarĩ official na ndarĩ official, one of the officials na twarĩ gakurubu ka andũ maigana ũna na tũkiuma na rĩciria rĩa kwambia Tamko na tũkĩũria members arĩa angĩ na magĩtĩkĩra tũkĩmĩambĩrĩria twarĩ hamwe ithuothe hamwe na mũtigairĩ John Demerio. O toguo Man Kush oigana nĩguo na tũtirũaga na tũtingĩtĩkĩra kũrũa na thengio mũthuri nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtwarĩrĩria maũndũ mangĩ mũndũ nĩ arigagwo kwaria atĩa tondũ
kuri andu matari mayo ma kuingira social media tani no rimwe mundu ni endaga gukinya handu gakiingira ugagitheri maundu nigetha ugakiona uria gugwithie ningi mundu akiroragira mburi ciake ikiumaga igathie ogwo na bara ugekora ati ndukiri hau hata mukonjuria atiriri onani tondu ni ngwenda kiuri kiu ngacokerio hindi ya Tamko mutigaire Ndemethio atanahuruka kuhuruka ri ni kuringana na uria ndeyoneire maundu mathiangaga tondu twathire tukietha mugunda na tukira members na ira methe ni twetha mugunda na magioka makiwona na makihitukia ni mekwenda no kumanagia na hau kwari karugano ithe tutiamenyaga terago mugunda wiho taito ni aneanwo ni kwari hwanga ni gwathia atia tukero ni twaheo mbeca ni munene fulani tugire twathi tukagira mbeca cigoka igaikia account-ini no uria gucokire gugithia ati nginya treasurer gutire ugituika treasurer gutire secretary chairman ni mundu umwe nginya members aria gothe mari ho officials gutire mundu ngwacokire kuonekana hau ri uhoro ucio no tuire wikiriga ni mutigaire Ndemethio atanakua riria nderoreire ngiona mbeca ici ni twikire kiriga na ru andu matiramenya nginya mbeca ciao kuria cirathie ri ringi ugakora ugakinya handu kamenya ukona ona wewe mwene ndungihota gutariria wega uria kuhana ri oni mwene na ngoro theru na ni aira ngiandika marua mako resign ndigatuike ni official na ngimera no nyende gutuika tu member wa kawaida nigetha ndikana gukorio ciringi ya mundu yagete kumenyeka kuria yathire na ni o marua makwa tu makinya metha-ini ndamunyirwo ngurubu nginya ria ya official ndiekorire ringi ho na nginya umuthi ndagerie gubuata ni kwaremire ndiari na undu na mathina maingi no tondu ni mane kwibia citu torutete nyingiri mankush taturiria atirire muthuri tondu uretikirire gukirogama utwariririe turi na thengio kwinge ni gutuhe muthuri tare taturiria atiriri hakwa ni mwende ndikuria ri angi matikire no ko matire na thina shares ciakwa ri tondu ndagurie shares thine wa Tamko eyori cieku na kanende agwika mundu akiuria ciake nie njiriro shares ciakwa cieku tondu ndamunyiro group-ini ya officials kimunyo group-ini ya Tamko ndire access ya Tamko na ni mbeca ciakwa ku ni shares tondu ni ndari mo officials gitumi tu ni ndari zainire ngiwa ndikota kuingira handu itakahota gutariria mbeca cia andu kuria ciriri turirio na ciatiriri ici ingi ciathire ku miaka yo yothe ri ciathire ku ndakinya kinyera ri uria wari treasurer ro ici ndatuire kuo kegi uria wari kuo ri wari discipline master ri ndakoragwo kuo secretary uria wari kuri ndaturaga uria utari kuri ndaturaga no mundu umoturaga uyu umoturaga ri niwe wikarire itici ciothe we niwe treasurer we niwe chairman we niwe secretary niwe maundu maria mothe mariho itiria ciothe twikarire no wikarire tondu tuiguaga andu na kuunja anga no kurathia anga ni kurakwo anga broti ya maguri anga ni rakwo yakagwo nia ni mbeca citu ciakaga tukiaga kwirwo ura cirathie niki mankush ni urekire wega muno muthuri Ngai akurathime ni guturiria uguo ndukanoge twi haha ithuothe then getha mekuo kegia mekuo wa mutingoe ari kuo acio wa GP turi ku ithuothe twari ku twari member twari officials ithuothe umuthi ndigo cia kwi mundu aragi horo wa Tamko twatora turi haga nginya wabici hari iguru ha maina hau iguru niho twaturi na wabici tuonaga uri twa Tamko mundu akihituka no ndungimenya ni ya bia citu ri turirie cieku nie kwanja ciakwa ndikuriria andu angi tondu acio angi ni makioi ndioi ciakwa ni mwene ri shares ciakwa ri tanjuriria muthuri cieku tondu riu anga nikihite reke tucokerio bio na ithu tukimenya citu kuria ciri o mundu aretia ciake ni hindi ya kugira na ciakigera no wega tukigere na ugitweteria bia muthuri turirie taito ya mugunda ucio tondu twakigurire bia citu ni ciakigurire niguo twerirwo bia gutikire na tugikirwo ni gia kiama turirie nginya riri mugunda witu ukiri oho kana riri mugunda ri aria na ithu twaikirio njari twitanitio atia na mugunda ucio tondu titaito twinayo moko tutiraga uria gwathire cia citu tutiacokeirio gutire ndu twerirwo ri hau naho ri hathiaga atia muthuri turirie na tutire akenu ni turirio bia citu aini ndikwenda muitange mai industry-ini yanyu ya uini tondu mo guthukia murari no horo wa Karanja riu ni moka ningi horo wa Tamko na Tamko ri
yanjĩtio nĩ Demethio manyitanĩte na Maina Eba, makanyitana na Gĩthae, makanyitana na Kĩgia, Betty Bayo arĩ ho, na Royce Kimu arĩ ho, na irĩtu angĩ aigana ũna atumia marĩ ho. Tamuko rĩ, ndimenyaga ũrĩa gwathire. Demethio akua rĩ, Eba Maina rĩ, akĩrwo nĩ aya angĩ atĩrĩrĩ, kĩoe gĩtĩ kĩu. Eba Maina oya rĩ, agĩikia Kĩgia nja, agĩikia Gĩthae nja, agĩikia Royce Kimu nja, agĩikia Betty Bayo nja, agĩikia Wamũting'oe nja, na andũ angĩ kadhaa we hau. Akĩoya gakurubu kangĩ gake karĩa rĩhotaga gũkũbũbania na kũhe ũhoro wa Tamuko. Tamuko ĩkĩhana ta yathiĩ ũguo, ĩkĩhana ta yakoma. Tuoka ũhoro wa Karanja David rĩ, Karanja David agĩkĩrwo fundraising yarĩ njega. O Maina ũrĩa rĩ, akĩoerera Eba. Eba wĩ mũrata wakwa na nĩwe tumĩte kũnene. Na Eba nĩwe niĩ ndakũheire ngari rita rĩa mbere maica-inĩ maku gũtwarithia, na wĩ mũrata wakwa, na niĩ ndikwenda ũcukwo. Eba Maina ndũgũcukwo na kũu, tondũ ta rĩu ũracukwo nĩ warĩire mbeca cia Karanja David. Eba Maina, na nĩ waikirie arĩa manjĩrĩirie Tamuko nja, na nĩ ngwenda kwĩra andũ othe aini, ona Tamuko rĩu ĩngĩhana ta ĩrathirĩrĩkĩra rĩ, mũtikanorie Gĩthae, mũtikanorie Kĩgia, mũtikanorie Eba Maina, mũtikanorie Betty Bayo, mũtikanorie Royce Kimu. Acio nĩ maikirio nja nĩ Eba Maina. Na Eba Maina rĩ, nĩ ngwenda umĩre wega ta mũndũrũme tondũ tũrĩ athuri, na tondũ ndeto ici ti mũcemanio tũrĩ tũracereria ng'enda-inĩ rĩ, nĩkĩo naniĩ ndoka ng'enda-inĩ ta mũthuri. Eba Maina, umĩra wĩthambe, tiwe wahũthĩrire ũru milioni 2 cia Karanja. Eba Maina, umĩra wĩthambe. Andũ aya gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria na gũtirĩ mũndũ ũrakũhũra. Eba Maina ndikwenda ũcambio ũngĩiguaga, na wĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. Umĩra wĩthambe brother, tondũ nĩ ũkĩrĩte milioni 2 kũringana na andũ kũrĩa guothe mararia maroiga nĩwe warĩire. Eba Maina, umĩra wĩthambe na inyuaini. Tamuko mũtikanorie Kĩgia kana Gĩthae kana Betty Bayo kana Royce Kimu, nĩ maikirio nja nĩ Eba Maina. Rĩu na tũtimenyaga Tamuko, nginya title deed tũtimenyaga yandĩkĩtwo ũũ, tũtimenyaga development cia Tamuko. Tamuko yanjĩrie gwakwo nĩ tũkurubu rĩu athe twetanagie 1,200, 2,000, na o harĩa mũthingi warĩ rĩ, nduonekaga ũgĩkũra. Na kũu nĩ ndamũthaitha mũno ũhoro ũyũ nĩ ũtige gũkĩra hau, na ndikwenda mũini ona ũmwe arie rĩngĩ, na inyuĩ andũ arĩa muoyagĩrĩra ndeto mũtigaciarie rĩngĩ, nginya rĩrĩa Eba Maina arĩoya kamera yake aikare ũguo njikarĩte atarĩrie andũ, amatarĩrie ũrĩa mekanie na mbeca cia Karanja David. Eba Maina, wĩumĩrie. Nĩ kũrĩ statement cia maũndũ mothe, nĩ kũrĩ mathithiti ma maũndũ mothe. Ningĩ rĩ, Eba Maina, kĩa gĩkĩ kĩratuĩka nĩ wakagĩra mũndũ gwĩtwo Karanja rĩ, njigua nĩ kũheo ahetwo nĩ Kĩnyua wa Iratũ. Angĩkorwo nĩ akĩhetwo nĩ Kĩnyua wa Iratũ rĩ, ona akorwo nyũmba ndĩakĩrĩkire rĩ, ndũkĩreke Eba Maina ũrĩa Karanja akĩrigia na taitũ, akĩone na taitũ, ona no akĩendie kĩa kĩu kĩna kũu gũkoragwo bandits iria mũraiga nĩ ciamomorire nyũmba nĩgetha ona akĩgũre na gũkũ na no agũre Gĩthũrai 45 kana 44. Ndikwenda ndeto icio mũrarũa, tondũ nĩ inyuĩ mũrarutana nguo mbere ya kĩrĩndĩ, na kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩgacoka kĩmwanĩke. Eba Maina, ndagũtigĩra wĩra ũyũ, ũka mĩtambo-inĩ tarĩria, wambĩrĩrie na Tamuko na ũcoke ũke ũrĩkĩrĩrie na ũhoro wa Karanja. Wĩthambe nĩgetha ũtige kũingĩria andũ angĩ hau ngurubu-inĩ ĩyo, na tũtige mũkururanio mũnene. Ndimenyaga guoya wa andũ ũkoragwo kũ. Eba Maina, kũratuĩka nĩwe warĩire mbia, umĩra uge tiwe na wonanie statement. Kũratuĩka nĩwe ũthũkĩtie Tamuko, umĩra uge tiwe na wonanie ũrĩa ĩranagwo na ũrĩa ĩkagwo.